Thutha wa mĩaka 8 ya gũthikĩrĩria cira ũrĩa wahandirwo nĩ Akenya kĩũmbe na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ, ndudu ya acirithania atatũ Kanyike Mondo, Mugure Thandi na Roslyn Aburiri yugĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa gĩathugundwo nĩ ambunge nĩ mũgarũ wa gatiba. The National Government Constituencies Development Fund Act of 2015 as amended in 2022 and 2023 is hereby declared unconstitutional. No ambunge nĩ mahetwo ihũmũka rĩa ihinda thutha wa ndudu ĩno gwathana kĩgĩna gĩkĩ gĩtige kũrutithio wĩra na mĩbango yothe rungu rwa kĩgĩna kĩa NG-CDF ĩrũgamio gũkinyĩria thaa thita cia ũtukũ wa tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2026. That the National Government Constituencies Development Fund and all its projects, programs and activities shall cease to operate at the stroke of midnight on 30th June 2026. Ĩndĩ mũcirithania Mugure Thandi auma na woni ngũrani mũgarũ na acirithania acio angĩ erĩ akĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtige kũrutithio wĩra mwaka ũkĩte, akiuga itua rĩa kũraihia ũteyanĩria wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũraihia wagarari wa gatiba. In light of this, I would propose that the 2015 Act and the fund cease to operate on the 30th of June 2025, the end of the current financial year. Hamwe na itũmi mũgwanja iria itũmĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa NG-CDF gĩteyanĩrio nĩ gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩragarara mũbango wa ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ kũhetũkĩra thirikari cia kaunti. Igoti riugĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF no kũmba kĩombire ngathĩ ĩngĩ ya ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Thirikari nene na thirikari cia kaunti no cio irĩ na wĩra wa gũkinyanĩria motungata matũũra-inĩ. Oho igoti riugĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF nĩ kĩagararĩte ũgayania wa mahinya gatagatĩ wa thirikari nene na thirikari cia matũũra na kũrĩ na ũhotekeku wa gũkinyanĩria mĩbango ĩhanaine gatagatĩ wa thirikari ici cierĩ hamwe na wagi wa waragania na ũigĩrĩrĩki. Oho igoti riugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũgarũ wa watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ. We are therefore persuaded that first, the fund as established under the Act, which is impugned, has the potential of creating confusion in the implementation of projects by the two levels of government. Acirithania aya atatũ moigĩte gũtirĩ handũ gatiba yathĩte ambunge gũkinyanĩria mawĩra na mĩbango ya ũthii wa na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge. Gũkĩrĩ ũguo igoti rĩũrĩtie ambunge kũruta wĩra wao kũringana na gatiba. Thutha wa igoti gũteyanĩria kĩgĩna kĩa NG-CDF, ambunge maugĩte megũkĩrũĩrĩra nginya igoti-inĩ itũgĩru igoti rĩrĩa rĩateyanĩirie watho wa CDF. Igoti nene rĩririkanĩtie ambunge wĩra wao ũrĩa nĩ hamwe na gũtunga mawatho, ĩndĩ ti gũtunga mawatho maramaguna na marahĩngĩcana na gatiba. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.